Akĩaria hĩndĩ ya mũcemanio wa GAF mwena wa Silanga Ithanga Gatanga, mũmbunge George Kariuki ũrĩa nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya barabara mbunge-inĩ ya bũrũri augĩte mweri-inĩ wa 11 nĩrĩo mekũhĩtũkia bajeti ya njoherera ya gũcokereria waki wa bara cia matũũra. Na thutha wa ceceni ĩno kũmũrĩka gũthũka kwa bara imwe gũkũ Ithanga, mũmbunge Kariuki augĩte icio nĩ imwe cia bara iria ikwanjia gwakwo. Barabara ĩno ya Kaduri handũ hetagwo CDF na barabara ya Head Paul gũthiĩ nginya kwa Jimmy. O barabara o barabara bajeti ĩno tũroka gwĩka ya supplementary 1 mweri wa 11 o barabara o barabara nĩ tũkũhe mirioni 10 nĩgetha ĩthondekwo. Na bana Madam Betty tumuongezee milioni ingine 30 akuwe na milioni 50 atengeneze barabara zetu hapa. Barabara ĩthondekwo rĩu, ĩthondekwo na thirikari ĩrĩkũ? Ĩthondekwo na thirikari yau? Arĩtie ũũ mũcemanio-inĩ wa kĩgĩna kĩa GAF kĩa mũmbunge wa Murang'a Betty Maina, kũrĩa hamwe na ambunge angĩ mathiĩte na mbere na kũhũrĩra thirikari ndebe. We want to request for amnesty za pikipiki zote za vijana ambazo zimeshikwa. Rais hatakuwa anapeana pikipiki na nyinyi kazi yenu ni kushika pikipiki. Kama umeshika mtu ni petty offender na alikuwa na pikipiki yake, akienda kotini ahukumiwe, achilia pikipiki yake. Ngĩribotera Inooro TV kuma Silanga Ithanga Gatanga mũhuro wa kaũntĩ ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.